my rich friend, elder in my rich, tunatoka mdogo mheshimiwa Elijah Njoroge Kururia. Mohole ndio hinake kwa ndio sio kipiga kitu ngene Kururia. Nyagitika sote kudia no murubami no kama bami. Thank you, my Lord Bishop, and what is a clergy, also clergy of Mehaha. To get the day, I meet elders of Mehaha. The Magina is 7-1. What I mean is that elder Elijah Njoroge Kururia. Na kwa dikire wa Sunday school. Ndio wayu. Ndio wa Biblia. Ndio ndio kwa mambo ni mdogo wa kanisa. Na ndio wakaanza kwa hivi. Kwa hiyo mambo mengi kani. Na yutu kani hivi. Exactly. No. Na leo mengi kani hapo. Pede na mambo kani. Wewe ndio ndio wako. Dia dikaga aini idero na ani odo ne dage dia kuna 2010 na dikira be bono YouTube na dole te YouTube no matu sendi no mode ne miaka 15 ibalo te wa hit no mode Marebolo tuene na siwaji vipi mtayo studio eno dakika hizi twaholero ndese kwa banana agitwikirira paka alikia wasio agikira wa ndabawi kimwe agikinya ni okihiti rwako rweta homa wiko nijira gandugo bisho Ginyomo ndio wakinya views 320 Ginyomo ingetado mobe Facebook ikinyanga 320 na yale au ne hoda mimi wikaranya nando agenda kwenda wikaranya na ole maikara na mirago ole mara na marenda kuigwa na mundu ko wita okay Kururia ndio ndakimwigithia muri yothe na mwego celebs kwa mwana thank you nebuka nyugo senjori tole beto haratu waraya na wadi ni mkono yeye ndio ndo kabisa kiatu kimaki ukirero uria ukiriro maji utakuroga mbele yake mwakota rikote ongiona ule mwoyo kinyo muthe umenye atutio mahana ka mwoyo hena wonekai na no gutwara kuria ekwe ekwenda. Thank you Bishop. Ndiye kukoleto ngomeri na njira muno inoke kutia na onajia kumenya maundu maingi muno ngirigo ni kumenya mundu wina kiheo kia Ngai. Amen. No dio gothiete. Anete. Au gothiete. Ona Ngai ukahora. Tuone mundu wa kurathima. Amen. Na mundu wa gutwarithia kirathimo. Kana nete. No na ithu mutigarite na mbere huko. Ithu ni twaremerwo ni kuhutia. Ithu twatumirwo mwena tofauti. Tugacokeria Ngai. Aini na tongoria makoragwo me kindu kimwe na maguta mothe maithanagĩrĩrio nĩ Ngai. Harĩ Ngai ndakuona ngero horo wacomokia kũrũngara.
Ona mwinjura kama ogane kuruga magiti. Haruho murage ngoro bai wo kumanyiterera. Tondu aini makoretwo mairito hinde-ini muno. No na ndi ndi muri yithagia. Nduri hindi ungitunga wimbo na mbia ciaku. Uthie studio na mbia ciaku. Uhurithie na mbia. Uhurure ukioyaga video na mbia ciaku. Ucoke ukira utwarire andu stadium andu matarithitio na ciringi. Kuu ni kuyagira mali. Ciringi imwe ndarutite umwigire hama wamwikirira advert warihe sauti na stage na ini no cio ureheire ndarutite ona ciringi oneo nikio matwa kumuruma mumaga amwabetie na hamwe tondu rwimbo rwaku ni rwega no rutire mali twanyitana andu aria mwitaga mukamenya investors ino riu niyo njira ya launch na niyo na ndiirega launch cia kiharo-ini tondu nimenyaga mwini athire kuyananga athire gute mathaa make andu a maiguire kiharo kaingĩ nĩ arĩu na mbia nĩ monire cia kũnyua no matingĩona cia gũkũhũthĩra we ũkire kũlaunch. Okorwo na arata 10 mangĩkũhe kĩndũ mũndũ ũkũingĩra mũrango ũrĩa narute kĩndũ akũhe wĩra mũndũ ũkwaga gũkoma nĩ ũndũ waku ũkĩa kũnyitĩrĩra gũkĩra mũndũ okire stadium Sunday tondũ ndathiaga kanitha na ndauma na kũndũ gwa gũthiĩ kũu nĩ kwananga rwĩmbo rwaku na kĩheo na kũu nĩkuo gwĩtagwo ni mundu wothe urithiaga agĩka launch ya gĩthemba gĩkĩ. Launch ĩna gĩtĩo, launch ĩrehe gĩtĩo, launch ĩrahe rwĩmbo rũu gĩtĩo ndio ũkanyitaga tiketi. Mwathani arogoce. Thĩinĩ wa university gwĩ kĩndũ gĩtagwo he unit ĩtagwo communication. Communication yugaga no nginya ũkĩaria ũkorwo na target audience. Target audience nĩyo ũkwaria warĩria andũ othe. Wagĩrĩirwo message ũraria ĩkorwo na mũndũ ũrĩa werekereirio message ĩrĩkũ. No wathiĩ kũmĩananga gũkũ bara ũkũhithi mwaka ũyũ ũcoke wĩinwo tondu waneo kĩheo watwarana gũkũ rũkũngũ-inĩ. Imagine wĩnyitĩre kũrũgaga ũrarautirwo kũndũ kwĩna rũkũngũ. Ndũrona nawe ndũreciria. Nĩ mwahera nĩ mũrĩ rautaga rwĩmbo na Bishop Zakaria akiheana quote ikaendelea kunena rĩmbo kiuga ndingĩturĩria mũndũ maru nĩgetha ndeithie. Mwĩmire kaũndũ kau rĩu andũ makwagĩra gĩtĩo tondũ maturagĩria maru nĩguo magwĩke atĩa magũteithie. O ũrĩa ũtonekaga nĩguo mathiaga gwĩkaga atĩa tigana hena tugathĩrĩria kĩamũra kaũndũ no ũkagweta na njĩra ya kandu kandu. Ũngĩkorwo ũkĩenda kũhikania ũkĩenda kũhikania na ũrenda kũhikia Silwani mũhũrĩre ikarũgeni. Silwani akorwo ahoywo namba akũheaga ona ũtĩtĩtie maita maigana. Na nĩ kũrĩ na Silwani ũkũhe namba no ũtũmire andũ ta 5 nĩgetha tu namba ũheo.
kiu nä kä å gä tå maga wone akiaga magå ragä rwo ngari mamwäkithi angä marä rwo nyå mba na ndora na angä makarä nä å ndå wa mba mwä rä no å rä a mwä rä tu no å rä a kä rä a araheana no kä rä a no mbario nä o tofau Ona kibao nyingi tunakietoka kitendo. Aya mtakatifu kikopono na lile. Ndio wakati ndani. Sia vitwa na somea. Ndio wakati tukagosege. Ona hivi. Na no yakuga aya ndio ende chania maadili zote zitagosania ndesia ndio na maadili baadhi ya osio moka ndio wako wanaoleko hiyo ndio itakomba Olai mate ndio leo kile cyane kukienda kwa ndege muno yando gara mengo senjia ni mo senjia ni mo ko yamani ni mo ko tiga kwikira maundu ma family cia Facebook abao ni kwitagia ndito ndo kwisiria na ndinde wa social media ona mutumia kwa iko na birthday ikimuishi birthday online mulimona ona mwana ndikimwishi tondu andu aya waragiria online ti andu ui ti anyu matire na wira waku matikwira maundu mao tutiwe we umena maundu maku niguo mamutware mwoni uria marekeka mwoni mwana wa muthĩni enda arũmĩrĩire karago agatwara andũ India magathondekwo na magacoka ngĩmũrũmĩrĩra agĩthiĩ kũndũ Rift Valley gwakĩra mũndũ nyũmba ũtukũ na Laikipia mũkũrĩgu ũrĩa wathiagire mmoja thutha wa mĩeri 3 matiririkanaga maũndũ macio mothe gũtirĩ kiugo ona kĩmwe matangĩgwĩta gũtirĩ ũndũ o ũmwe matangĩkwĩra na ndio mbona ndiraga nao oria mo ndio vile nikaanzia kenda gaikara ndiki deeply nega thank you very much ndio ngenda ndika lete jokire ko support mthuri uyu na ni tondu tuli arata tuli arika na makema muno ndatumwo kuri we ndatumwo kuri we ni muthuri witagwo Professor Kithure Kindiki na ndumire tondu ni moyaine na ni tondu ni araka na ni tondu ni monanaga tondu mundu okagirwo na agakirwo na miti iria engite atia na nikoretwo ngirana okuruta wira East African Breweries tiga kugira musara Coca-Cola gira musara urutaga kiri na kumrimbo kiri ni hega modele tira ni yake damu Kwa ni amondo asaina. Amondo asaina. So, you look at this, you have no one there who wait here. Again, you can go there and make go. Need the deputy president. Najira, Nemu tena yamono, tondu muri atake na nimutia maboko nake. Na niagietire guka no watuma. Nega. Na mwathondeka rĩngĩ mũkamwĩta twĩ hamwe rĩu ta maya nĩ sawa ĩrĩ ya maya nĩ sawa
na mwambenyera gwika magongona ta maya uguo noguo mukuona kwambia kuigua riu ni horo mukwambia gwethanani twi hamwe na nyimbo citu ni igugia pali tondu tirona ni andu matare hindi nyimbo cigaga kuiguo tondu mwamba gutwara for free rukira mcho ndigua for free uguo ndarabatara kuriha nigetha gwikiriki mwanyita so like bad ndiroke na leo tukira na tesi hau au kutakuta ni support yakwa ni mwenyewe olera na muduli orohe wega mati oh the way from Moranga allora se la buona non dai qua differenza ya pasta na lebe no mo tinatera no pone ale lebe carne pasta very good kira ko na todo ni tu mo tiro que se acorda a você não tá aí que tá amanhã na desse que cara não quer ver isso que tá aí tu pode cruz não é não tio que nem nem mo aqui Mau lain-lain dona bermakuria kau hari mau aku kira mau mati kira boleh ini mati very good tuh sama kisah lu dah tahu mana sedikit kiri ikan ada mue dero ikan mati kalau ini kalau importer itu kan dah tahu mana sedikit kiri mana mele dero ikan mati Dato mona sedikit kiri magana matatu dero negere mati. Dato mona sedikit kiri magana mana dero negere mati. Haleluya. Namudia dato mona sedikit kiri magana matano dero negere mati. Ini. Na dato mona kabagi kata gitu Kenya. Dero negere Nona ni daga ni kukiumo huo lego na wikilia deputy president na siligi gidi igana leo Wati yugira demo deputy president na ongero matuko maiki na niasoka kekato tena mambo sereye nona mwenda tusamanie riki no tukusamanie riki na ni kule ba rubirwo muno ndia twathite ku na magisapio muno mwali kana kinamwe magikigira kau kale ugatukanibi riu nikaratiri we hamwe na ithuĩ turauga atĩa ithuĩ tũrĩ atuta simple turauga tũrĩ mwena wa thirikari tũtirĩ mwena wa mũng'ethanĩ rũgamai na igũrũ ithuothe twarũgama tũkirĩte tũrĩ othe kũhe gĩtĩo the late Prime Minister Raila Odinga na kũhingia maitho tũmoere tuge Ngai ũmwe wake kando wega 1 minute na twĩtĩkanĩrie ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen tũikare hihi ngĩrĩkia ikara nĩ kũrĩ na mĩario ĩkwarĩtio mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na mĩario nĩ yarehe thĩna mũnene mũno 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 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mũramenya ndeto icio na nĩenda kũhũrithania na kũrehe mbara thĩinĩ wa bũrũri tondũ mĩario yonekanĩte tarĩ Agĩkũyũ othe marahũra
Akenya amwena wa Nyanza. Rĩu niĩ hakwa na nĩngũcia nĩguo mũsimamo wanyu nĩ atĩ mĩario ĩyo tũtigũtũmĩte mũndũ amĩarie. Nĩ ũhoro wa ma na ti mĩega na twamĩmenereria mũno makĩria na twamĩagithia kĩene nĩ tondũ no ĩhũrithanie na ĩmenyithie andũ aingĩ mũno arĩa me gũkũ Central, arĩa me Nairobi na arĩa me matũũra marĩa mangĩ mambie kũmenwo na kũigwo kando na andũ arĩa angĩ na tũũrie andũ aitũ kiugo kĩrahutie ũkabira ona hanini. That is the sensitive mũno makĩria andũ memenyerere makĩaria mĩario ĩyo. Hau nĩ hega. Rĩu mũkĩinũka mũthiĩ mũgeithanie na Ngai amũrathime na bamĩrĩ cianyu na mwĩke maũndũ mega. No tondũ ndikwenda kũingatwo kanitha-rĩ, reke ndĩmuonie mũtongoria wa kanitha witũ. Ĩti wega? Ũkai haha Bwana Cege. Ũkai haha. Gũcia no muge ũrĩtwa. Ĩti wega? Yes. Thank you. Karibu. Na no mũrutĩre mbia haha. Ketwereria haha thĩ hota kwambata igũrũ tubainũ ngerero. Bwana asifiwe. Amen. Tukenete mũno tondũ wa gũka igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Martin wa Janet. Thank you my mheshimiwa nĩ mheshimiwa wakwa kuma kũrĩa Gatũndũ North. On top of that, nĩ njiarĩndĩ wake thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa kanitha witũ wa Independent IPCK. Nake mheshimiwa ũguo mũramuona nĩ mũthuri wa bata, nĩ mũthuri wa kanitha. He is our church patron. He is our church patron na nĩ atũtungataga wega. Mũgĩcũthĩrĩria mũthenya wa kiumia kĩu kĩrathirire he handũ aratũikarĩtie thĩ wega kanitha wa IPCK. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio na tani he handũ athire akĩbanga akĩnjiga wega akĩnjĩra indo ici nĩwe ndehokera mũtigathake na kũrũria. Etagwo kũrũria. Mũhũrĩre irũhĩ. Mũthuri wa bata na nĩ mũthuri mũrata wa bamĩrĩ itũ, nĩ tũmwendete mũno. Yũkaga tũkarĩanĩra karaji na tũgacira 1-2. Mheshimiwa wa mũthenya wa ũmũthĩ Martin wa Janet, we are so humbled gũkorwo sherehe-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Wanaka sherehe citũ nyingĩ ũgatũteithia na ithuĩ nĩkĩo tugire ũmũthĩ twĩhothe nĩgetha na ithuĩ tũigue tũkĩrĩ harĩ hathirĩ. Tũkenete mũno nĩwe nĩ gũtũũra tũnyitĩrĩire ndũkananogio nĩ ithuĩ. Na ithuĩ tũgũkũhoera Ngai agũtongorie, akwĩrĩgagĩre na akũgitagĩre na njĩra ciothe. Ũgĩthiĩ na ũgĩcoka Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe na akũgitagĩre. Ona nyĩmbo icio waina-rĩ cinenehere matũ ma andũ ona cinenehere ngoro cia andũ na ituĩke kĩrathimo na cierũhie mĩtũrĩre ona ya andũ aingĩ. Ubarikiwe sana na arĩa mokire sherehe mũrathimwo mũno. Twĩna bamĩrĩ yakwa no githĩ matiragwo ladies first. Haha hena maĩ. Yes. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Seven Chege. Tuge ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Toguo amwĩra ndũrĩ na charity. No mũngĩona nguo nene-inĩ ũmenyete he mũndũ wĩigĩrĩire ho. Koguo tuge Martin wa Janet twakena mũno igongona-inĩ rĩaku rĩatuĩka o kwambararia ihoya rĩrĩa wĩna rĩtuĩke rĩa gũkinyĩra Ngai na akũhingĩrie ũrĩa ũkwenda. Na inyuĩ inyuothe ndakũmwĩra kĩhooke Mwathani tondũ Ngai nĩ maũndũ mothe. Mheshimiwa wakwa nĩ thank you. Nĩ njũĩ nĩ tũtwaranĩte nawe no tũthiĩ na mbere gũtwarana. Ngai akũrathime. Kamwatiga mwana. Ona mwana kĩndĩ twenda kĩgeithania ũgũkorwo gwĩka.
Morega. Throughout protocols observed. Praise the Lord. Amen. Kwa majina naitwa Dennis Bugi. Nashukuru sana kuwa hapa. Martin Wacha, God bless you. Mr. Koroya Mwanishiriwa, thank you so much. God bless you. Amen. Adoration mama. Olwa kama itwa hamu na unalia baba. Kama unaona mwenye mshimaje. Mahoro leo ile badala daima. Mtu ile mtu kutoshiao. Martin naye manatia isi male da koruta ne kuongea paroongea. Atubemwiga tone magutete no gutindika atatoa bashiko cia mwishimu bururia nigetha hathii wega Kenya kere no kunengera no munene cigana neko kera ciringi 10,000 nigetha hathii wega mahunde ni wega adoke meke Deputy President